Anyiti itemi cira-inĩ ũyũ wa kũhagũrwo kwa gavana Anne Waiguru mekinyirie mbere ya kamiti ya Senate ĩrĩa irathikĩrĩria cira ũcio o mwahũ na mawakiri yao. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri Ndegwa Njirũ, naguo mwahũ wa gavana Anne Waiguru ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri Paul Nyamodi. Allegation number 2. Undermining the authority of the county assembly. Gavana Waiguru athomerwo thitango iria imũgũmĩire arũgamĩte. In charge of a corrupt county tendering policy contrary to the provisions of the Public Procurement and Asset Disposal Act 2015. Waiguru atetia kĩrĩa yekugaga nĩ ũira mwerũ kuma kũrĩ bunge ya Kirinyaga, no nayo bunge ĩyo yatarĩria ũrĩa ĩhotorete kuonania ũrĩa Waiguru atabatie gũthiĩ na mbere gũtungata ta gavana. We'll be able to prove that Governor Waiguru does not portray a good example in this generation and even for the future generation. No nake Waiguru amenereria ciĩko cia bunge ya kaunti kũmũhagũra, akiuga ikinya rĩrĩ no rĩa kũmũhahithia. Unfortunately, what is before you is in every respect false, unfounded, and salacious allegations which have no place in an impeachment motion. They relate to minor administrative issues that would easily have been clarified by a routine inquiry. Wakinya ihinda rĩa mũtemania wa ndereti ya kũhagũra Waiguru, MCA wa wadi ya Muira Kinyua wa Ngui kũhũngwo mahuri nĩ mĩena yerĩ, mwena wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na mawakiri a Waiguru. Do you have any evidence showing that she received any money from any beneficiaries of his tenders? Tendering process. Do you have evidence showing that she received any money? Tendering process is being manipulated. Naona maseneta mamuria ciuria makienda guthererwo ni thitango icio cia bunge ya kaunti. My question will be, is there any supporting document that is aligned to Pauline Njoroge or to the governor Anne Waiguru? Why wouldn't you find it in an out of order that this person, a position that does not exist, person who is not qualified, recruited as director administration, and from there onwards she automatically becomes the chairperson of majority of the tender committees in the county? Do solemnly swear that atongoria angĩ a ikĩro itiganĩte onao mauma na ihinda rĩa gũtemania ũira ũrĩa marĩ naguo, makĩimbaimbĩrĩria ũira wa bunge ya kaunti ĩyo cira-inĩ ũyũ wa kũhagũra Waiguru. So really you are here to add weight to the mover of the motion's voice after they have impeached the governor? No, I'm here to speak on behalf of the dilapidated healthcare in Kirinyaga and fired 457 health workers. Were you appointed the CEC by the current governor? I was appointed as the CEC following the 2017 national election by the current governor. Rũciũ nĩ mũthenya wa gavana Waiguru gwĩtetera, kũrĩa onake arĩ mũndũ kĩũmbe kana kũhetũkĩra mawakiri ake atanyĩtwo gũkahũngwo mahuri nĩ maseneta acio hamwe na mawakiri a bunge ya kaunti. Thutha ũcio kamiti ĩno ĩtanyĩtwo gũgathiĩ keheri-inĩ mũthenya wa kana kwandĩka riboti yayo, na thutha gũtemania riboti ĩyo ya ũthuthuria wa cira ũyũ cikaro-inĩ cia Senate yothe gatano ga kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.